Ndĩrakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũthiĩte na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo kiumia gĩkĩ, kiumia gĩthiru, naguo nĩ ũrutani wa gũtua matua. Tũhana atĩa ciana cia Ngai rĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga tũtue matua marĩa tũtuaga? Nĩkĩ gĩtũtongoragia thĩinĩ wa matua marĩa tũtuaga na maũndũ marĩa twĩkaga rĩ? Nĩkĩ gĩtũteithagia? Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora, na nĩtuonete tũhana ta ciana cia Ngai nĩ twatuire itua rĩrĩa rĩarĩ rĩa bata mũno makĩria rĩa kũheana mĩtũrĩre itũ kũrĩ mwathani witũ Jesu Kristo, nĩgetha atuĩke Ngai na atuĩke mũtwathi na atuĩke mwathani wa maũndũ marĩa mothe twĩkaga. Na rĩu matua marĩa mothe tũtuaga ma o mũthenya, tũgũthiĩ kũ, tũgwĩka atĩa, tũgũcokeria mũndũ atĩa, ĩ na ũrĩa tũgwĩka rĩ ourselves, ũrĩa tũgwĩkua, matua marĩa tũtuaga maumanaga na itua rĩu rĩrĩa twatuire rĩa kũnengere mĩtũrĩre itũ kũrĩ mwathani Jesu Kristo. Ngai angĩrotũteithia, tũrathiĩ no mbere na ũrutani ũcio kiumia gĩkĩ, na ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa maandĩko ma Ngai maratwĩra twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtua matua. Nĩ ndĩramenya nĩ tũkoragwo na mwĩhoko atĩ maũndũ maitũ nĩ megũkorwo me mega na nĩ megũthiĩ na mbere kwagĩrĩra, no ti hingo ciothe gũthiaga ũguo. My brother, my sister, twĩna mwĩhoko atĩ mwaka wa 2022 Ngai nĩ egũthiĩ na mbere gũtũhingũrĩra mĩrango. Ĩyo nĩyo thimu ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũhingũrĩrwo mĩrango, no nĩ ndĩramenya nĩ gũkinyaga handũ maũndũ makahĩngĩcĩka, na Paulo nĩ amenyaga atĩ hingo ciothe maũndũ mathiaga ũrĩa wa mabanga, na nĩkĩo akĩarĩria andũ a Filipi rĩ, thĩinĩ wa Filipi 1 rĩ, kuma mũraini wa 20 wa 27 rĩ, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩ bata nĩ atĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo Jesu, nĩgetha ingĩũka kũmũrora kana njage gũka, njiguage ũhoro wanyu o na itarĩ hamwe na inyuĩ, menyage atĩ nĩ mũikarĩte mwĩhandĩte wega, mũrĩ na roho oro ũmwe, mũkĩrũĩrĩra wĩtĩkio wa ũhoro ũrĩa mwega, mũrĩ na ngoro oro ĩmwe. Nĩ Paulo ũrarĩria andũ a Filipi na gĩthũngũ, aramera whatever happens, kana ona kũngĩthiĩ atĩa, kana maũndũ nĩ mekwagĩrĩra kana maũndũ matikwagĩrĩra, aramera nĩ harĩ ũrĩa mũgũkorwo mũgĩkua, nĩ harĩ ũrĩa mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩka maũndũ manyu. Gĩthimi kĩanyu rĩ, ti gwĩkaga maũndũ tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mareka. Gĩthimi kĩanyu rĩ, ti gwĩkaga maũndũ tondũ circumstances nĩ ciacenjia. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ tũ respond na ũrĩa circumstances ihana. Paulo amerire atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa, rekei mĩthiĩre yanyu ĩkorwo nĩ ĩrĩa ĩringanĩte na ũhoro ũrĩa mwega, kana na ũhoro wa Jesu Kristo. Kĩthimi kĩrĩa tũgũkorwo twĩ nakĩo tũhana ta ciana cia Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai, kana nĩ ũhoro ũrĩa mwega. Mũndũ angĩkũrakaria rĩ, na nĩ mũkoretwo mũrĩ ũratane, no wakinya handũ nĩ akũrakaria rĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũcokia ũrĩa waigua tũngĩmũcokeria kana gwĩka ĩndĩ matua maku ma kũmũcokeria rĩ, magĩrĩirwo nĩ kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrahana. Biacara, nĩ twetĩkia Ngai nĩ ekũrathima biacara citũ mwaka ũyũ na maũndũ maitũ nĩ megũthiĩ na mbere kwagĩrĩra, no reke ngwĩre, it does not have to be like that. Maandĩko maratwĩra atĩ kũngĩkinya handũ mathũke, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũ make sure atĩ response itũ kana ũrĩa twacokia, matua marĩa twatua makũri maringanĩte na ũhoro ũcio nĩ marĩa mararingana na ũhoro ũrĩa mwega, the gospel of the Lord Jesus Christ. Ũtuaga matua maku ma mũtũrĩre atĩa? Nĩ ndĩramenya wĩna mwĩhoko maũndũ manene nĩ mekũhanĩka kũrĩ o mwaka ũyũ. Ĩ mangĩaga kũhanĩka, whatever happens, nĩguo amerire atĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũtũra mĩtũrĩre yanyu, kana mwagĩrĩirwo nĩ kũrespond kũrĩ situation iria iramũkora kũringana na injiri ya mwathani witũ Jesu Kristo. Tũtiĩkaga maũndũ tondũ arĩa angĩ nĩ mareka. Kĩrĩa gĩtũmaga tũ keep standard ya kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gĩtũmaga tũ keep standard ya kiugo kĩa Ngai nĩ ũhoro ũrĩa wa ma ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, ũrĩa ũtacenjagia. Ririkana maandĩko maratwĩra Ngai ndacenjagia. Ĩ rĩu na ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũcenjia atĩ tondũ nĩ twakinya handũ maũndũ mathũka, na nĩ twakinya handũ nĩ twerwo tũrute ihaki. Maandĩko maratwĩra whatever happens, ĩ we conduct na gospel ya mwathani witũ Jesu Kristo. Gĩthimi gĩaku nĩ ũrĩa Ngai ekire. Wagĩrĩirwo nĩ kwĩra atĩ korwo nĩ mwathani wĩ haha rĩ, angĩka atĩa? Korwo nĩ mwathani wĩ haha rĩ, na nĩ arenda buti andũ aya na njage kũmarĩha tondũ maũndũ nĩ manene mathũku rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Gĩthimi gitũ ti ũrĩa andũ angĩ mareka. Na nĩndĩramenya nĩ kũrĩ andũ magaga kũrĩha andũ mĩcara yao kana makarega kũmarĩha mbeca ciao na nĩ makombire. Gĩthimi gitũ gĩa gũ-conduct mĩtũrĩre itũ nĩ ũrĩa mwathani angĩenda tũkorwo tũgĩka, kana nĩ injiri ya mwathani witũ Jesu Kristo. Na ũhoro ũcio nĩguo watũmire andũ a Ngai makorwo me different thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Rora mũndũ ta Jusufu, ona athiĩ Misiri ona akora maũndũ mekagwo different, gĩthimi gĩake kĩa mũtũrĩre kĩarĩ ũrĩa Ngai endaga. Gĩthimi gĩaku gĩa gwĩka maũndũ kana response yaku gũtua matua maku ĩ maũndũ mathũka kana magĩra nĩ Mwathani Jesu Kristo, nĩ injiri ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ wagĩa na mbeca ũtarĩ waciona, wagĩrĩirwo nĩ gũ celebrate atĩa? Injiri ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Mbeca nĩ ciathira, nĩ ũrarigwo gwĩka atĩa? Injiri ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Matua maitũ ma mũtũrĩre magĩrĩirwo nĩ kũringana na ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũtiĩkaga maũndũ tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mareka, twĩkaga maũndũ nĩgetha tũteithie Ngai. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩra atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa, twagĩrĩirwo nĩ gwĩkua na njĩra ĩrĩa ĩringanĩte na injiri ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Kana twĩ kũraihu kana twĩ hakuhĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrũĩrĩra ũma wa ũhoro waku. Na nĩ hoya ingĩhoya na hoere my brother na my sister atĩ harĩa mangĩkorwo magĩtua matua maritũ na nĩ mararigwo megwĩka atĩa, nĩ ũkũmahe courage ya gũtua matua maringanĩte na ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũtigeke maũndũ tondũ tũrĩa, tũtigatue matua tondũ tũrĩ arakaru, tũtigatue matua tondũ nĩ twerwo nĩ arata aitũ kana environment ĩrĩa tũrĩ nĩguo ĩrenda tũtue, no tũtue matua kũringana na injiri kana ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩa nĩ gũtwarĩria, korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ wothe na kiumia kĩngĩ gĩothe. Reke tha ciaku itwarane hamwe na ithuĩ. Rathima mawĩra maitũ, ũrathime biacara citũ, ũrathime bamĩrĩ citũ na motungata maitũ, namo maũndũ marĩa tũngĩka matuĩke ma kũgacĩra tũrĩ mbere yaku. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhaya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wanyu kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Gladys, Gladys, ndakena nĩ gũkuona, my sister. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Maria Ujenzi Hardware, ndakena nĩ gũkuona. Michael, Ngai akũrathime, my brother. Samian Logai, gũtua matua, Ngai akũrathime, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Kathe Kate Blessed, wĩ kĩrathimo, my sister, na Ngai agwĩke wega. Jane David, Ngai akũrathime na gũtugio nawe, na nĩ thengio, Kathe Kate Blessed, nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Whatever happens, kũrĩa guothe tũrĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũtua matua maitũ kũringana na ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũtindie thayũ, ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra mwĩ kĩrathimo, mũrĩ andũ a magegania. Asanteni sana, thank you mũno.